as far as the training. Igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ makĩria ma arutwo 200 arĩa marĩkĩrĩirie mathomo ma kothi cia moko thukuru-ini wa Cascade Institute, rĩtana rĩa uhimbirie wa kothi cia moko nĩ rĩrutĩtwo. As far as the training. Kũringana na anyiti itemi igongona-inĩ rĩrĩ, harĩ bata arutwo arĩa marĩkia kothi thukuru-ini cia secondary kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo kũgĩa na mieke mĩingaingĩ ya kuona mawira, makĩria rĩrĩ thĩna wa wagi wa mawira wĩhĩrĩirie. And we understand that the job opportunities in Kenya are limited, but in the hospitality and tourism industry, the opportunities are many, and that's why we've decided to go global. Munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene harĩ mathomo ma TVET Joseph Kanyi nĩaugĩte ĩno nĩyo njĩra hũthũ ya Kenya kwĩethera ũmatho, kuona kambuni nyingĩ ikoretwo ikinyihia aruti a wĩra kumana na rĩera rĩũru rĩa wonjoria. That is, I've been in the TVET sector from the time I was young, and I can assure you, there is no way you can have a skill and go out there saying that there is no employment. It doesn't happen. Nĩguo gũtigĩrĩra Kenya makĩria nĩ maingĩra thukuru-inĩ ici, thirikari nĩ ĩgwetete gukorwo yakĩte makĩria ma thukuru cia moko 200 sub-county-inĩ itiganĩte nĩguo kũhe mweke andũ othe arĩa mangĩenda gũkinyanĩra na mathomo maya. What we are looking at is that we are intending to start incubation centers in those TVET colleges, so that those students, those with viable projects, they are incubated in our colleges for like 1 year, 6 months to 1 year. We really appreciate what the government is doing as far as TVETs are concerned. We are happy that even we in the private sector, the government is keen to consider what we are doing and keen to put us into their pace, even as we offer these curriculums. Gũkinyĩria ũmũthĩ a Kenya matanyihĩirie mirioni 10 nĩo magwetetwo gũkorwo matarĩ mawĩra thengia ya gũkorwo marĩkĩtie mathomo mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.